Rĩrĩa George Kanyi agĩire na rĩciria rĩa gũthondeka kĩara kĩa Nanyuki, ndamenyaga nĩ rĩciria rĩa kũguna aingĩ. Mwanake ũyũ ũrĩa hau kabere warĩ wa kũũrũra barabara-inĩ, aikaraga na kũgerera kĩara-inĩ gĩkĩ kĩa Nanyuki kĩrĩa nĩ kĩa ĩka 100 na kwĩyonera ũgwati wakĩo kũrĩ aikari a mwena ũyũ mũno nĩ ũndũ wa kĩhera kĩũru na ũgwati harĩ ũgitĩri wa andũ a itũra rĩa Kirimo rĩrĩa rĩhakanĩte na kĩara gĩkĩ. We ona e mwanake wa kũrũra barabara-inĩ mĩaka mĩingĩ nĩathugundaga njĩra cia gũcenjia gĩikaro gĩkĩ na gĩcoke kwendeka. Gũkũ compound ĩno yothe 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 yahana o maratathi tondũ rori ciaitaga o harĩa hothe ingĩingĩra no compound yothe nĩ ciahotaga gũitanga maratathi harĩa hothe cingĩkinyĩra. Kanyi nĩathire nginyagia kambuni-inĩ ya maĩ na ũtheru ya Nanyuki na kwendekithia aheo rũtha rwa gũthondeka kĩara gĩkĩ na njĩra ya gũtigĩrĩra gĩko nĩ kĩraitwo na njĩra njega nĩ kanjũ na gĩcunjĩ kĩrĩa gĩtarahũthĩka agĩthondekerere na gĩtũmĩke harĩ ũrĩmi. Thutha wa kũheo rũtha, mĩhang'o yake akĩmĩambĩrĩria na kũhe andũ arĩa angĩ morũraga barabara-inĩ wĩra wa gũthondekerera kĩara gĩkĩ na kũmarĩha o akĩmataraga ũrĩa mangĩtigana na mĩtugo ĩtarĩ mĩkinyanĩru. Imwe ciarĩ criminal na ciarĩ njũru na ndacokire ngĩaria nacio na igĩũka wega na nocio hũthagĩra nginya kũrĩma gũkũ, nocio hũthagĩra kũrĩma na nĩ cietĩkĩrire wĩra na gũkũ gũtirĩ mũndũ araraga kuo na tene mararaga gũkũ makĩte nyũmba cia maratathi gũkũ. Ihinda-inĩ rĩrĩ nĩarĩkĩtie gũcenjia aingĩ ao kĩmũtũrĩre. Akorwo nĩ mwana iria cirogotaga mahuti nĩ tũkoparĩtaga nacio wega na tũkarĩkana nacio ũrĩa igũcina mahuti macio wega na nĩ ciĩtĩkagĩra gũcina na ikaruta kanyamũ karĩa cingĩhota kuona ga gwĩteithia. Mũgũnda ũrĩa wateanĩirio ũrĩ kĩara, rĩu Kanyi aũgarũrĩte na gũtuĩka gĩtuamba kĩa ũrĩmi na gũkũ mĩthemba mĩruru ya irio noyo ĩgemetie mũgũnda ũyũ. Gũkũ nĩ tũrĩmaga mboga na nyanya na mbembe na maĩ maya ma sewage ĩno nĩ mathimagwo o mweri o mweri na nĩ makoragwo me mega, nĩ matirite wega nĩ andũ a NAWASCO rĩu koguo nĩ tũkoragwo twĩtĩkĩrĩtio kũrĩma namo. Kanyi oigĩte thirikari ya kauntĩ ĩngĩnyitanĩra nake no mahote kwandĩka makĩria ya andũ 100 wĩra. Maĩ marĩa makoragwo mũtaro-inĩ wa gĩko mathondekagwo na mothe makonererio ndemu-inĩ na thutha-inĩ gũtũmĩka harĩ ũrĩmi. Mũgũnda ũyũ nĩ ĩka ta 70 na ĩka 2 tu nĩcio cia dam site. Nĩ ĩka ta 80 na ĩka 2 nĩcio cia dam site na ici ingĩ nacio igayanĩtio mwena ũmwe ciĩ sewage na mwena ũngĩ nĩ mũgũnda ũrĩa tũrĩmaga. Makĩria ya mĩtĩ 3000 nĩ ĩhandĩtwo kĩara-inĩ gĩkĩ na kũgucĩrĩria nyoni na nyamũ ingĩ cia gĩthaka. Andũ arĩa marĩ na mĩgũnda hakuhĩ na kĩara gĩkĩ na kũmĩteanĩria rĩu nĩ mambĩtie gũcokereria amu nĩ maragucĩrĩrio nĩ rĩera rĩega na ũgitĩri kũgacĩra. Ũhotani ũyũ nĩ ũtũmĩte Kanyi ecirie ũhoro wa ciara ingĩ cia bũrũri iria citaroragwo na njĩra njega na kuga no cigarũrwo na gũtuĩka ũteithio kũrĩ andũ na mũno andũ arĩa maikaraga kũu matarĩ na rĩciria rĩa ũndũ ũngĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Simon Kibe.